Ndakugeithia muthikiriria wa Jung'a Diaspora Media, amaritwa makwa njitagwo John Mugai, mumemerekia wa ceceni ya Jung'a Diaspora Television kwitukira mucii munene wa Alabama, Birmingham City. Umuthi ndina gikeno muno na ni muthenya wakwa wa bata muno hindi iria njokete na mucii ndina muthuri murata wakwa kana twanaikarania nake mucii wa Kirenga kuria rari kuria ngurire na kuria thomeire na kuria ndutire wira muno ihinda inene huthirite gukorwo ndikuo na ni ndiageririe gwetha na hinya muno uria ingimunyitia ni muruti wira utiganite na njira ino na iria ingi, na ndiramuhoya nigetha tukorwo na interview nake atuhe uhoro wa wira uria arutaga na mikarire uria arutaga kuria mucii wa rari etagwo Simon Njega, Simon Ngigi, na ni agukigweta ritwa riake na kuria oimite na kuria aciarirwo utwatuthia interview nigetha tucoke tukinye ikinya riu ringi. Bwana Simon, ni ndakuhe kamweke gaka kana kanya gaka nigetha ugeithie eroreri a Jung'a Diaspora Media na ukimere kuria ukiri na ni atia wikaga. Nako hwaini wa muthi amaritwa makwa njitagwo Simon Ngigi kuma itura-ini ria Kirenga. Ndamugeithia erori othe a Jung'a Diaspora. Nie njikaraga itura ria Kirenga na biacara tukirutaga mawira mahana haria. Biacara yakwa muno ndutaga uhoro wa wendia-ini wa ng'ombe, uguri wa ng'ombe, wendia wa ng'ombe. Ucio niguo undu uria ngoragwo ngitirika thiini wa muturire-ini wakwa. Bwana Simon, hihi uthomeire oku kana uthomeire ku wina family muciaritwo atia? Nie yarirwo matura-ini kuria mwena wa Mai Mahiu, iyo i mwena wa Nakuru County, Rift Valley. Ngacoka ngagithomera umwena-ini ucio wa Mai Mahiu, ngirikia thukuru ngaima mwena ucio. Ngacoka ngagiuka mwena wa rari, mwena wa Kirenga. Ndina family, ndina mutumia na ciana, ndathimitwo na ciana. My first daughter etagwo Hana, second daughter etagwo Mukuhi, na third my son wetagwo Peter Ng'ang'a. Mutumia wakwa agitagwo Margaret Wangari na tuika itura riake. Simon, muciaritwo muraigana? Family-ini itu thiini wa aciari akwa niwe baba etagwo Peter Ng'ang'a, mama etagwo Hana Wangari. Nyumba itu tuciaritwo turi atandatu. Wa Simon, wa keri egwitwo Haruni Karanja, wa gatatu egwitwo Frank Mburu, he wa kana wetagwo Daniel Kimani, he wa gatano ni muiritu oyo tukiretagwo Catherine Njeri, na wa mwisho agitagwo John Mwangi. No riu othe magikaraga mwena wa Mai Mahiu kuria ni mwena wa Rift Valley, Nakuru County. No riu guku ni tukirutaga na my brother umwe wetagwo Daniel Kimani thiini wa itura ria Kirenga. Thank you muno Simon, ni wega muno ni undu wa utarire waku mwega na njira ngindiku muno. Riu na gitumi kinene gia kwenda kwaraniria nawe ni undu wa wira uria urutaga na ni supportaga wira ucio na maitho makwa na kuona wira mwega uraruta. Hihi wambiriirie kwendia ng'ombe ri tondu hihi riria ndakui wari o mundu munini hanini na ni wakiri na biacara ino nene ngithia tigiriire ukiendia ng'ombe. Wambiriirie kwendia ng'ombe ri? Wendi-ini wa ng'ombe ndambiriirie mwaka wa 2009 guo ngikoretwo ngiruta kuma mwaka wa 2009 nginya riu ihinda-ini riri noguo ngoragwo na mbere ngithie na mbere na kuruta. Uguo ni ndutite ihinda ta rirathiite o miaka 12 niguo ngoretwo ngiruta kuma 2009. Na riu urutagira oro ku Kirenga kana ungithiaga hihi miena itiganite? Wira ndutagira itura riri ria Kirenga, na no to Kirenga ika tondu ngirutagira thiini wa Kiambu, thiini wa matura mothe kuria etirwo ni thia Nyandarua, ngoragwo Kiambu, ithia mwena wa Naikuru. Riu thiini wa area icio nicio ndutagira wira. Na riu thiini uria wira-ini ucio na gacagaca-ini icio ri ni mathina mariku manene muno wonaga hihi urutiri-ini wa wira ucio wa wendia wa ng'ombe na matura matiganite?
O thĩinĩ wa wĩra no ũrĩ challenges ciaguo haha na haha. Gũtuĩka challenges iria mũno tũkĩonaga rĩngĩ maybe nĩ ũgũkora mũndũ nĩakũhũrĩra thimũ nĩagwĩtĩra ng'ombe, rĩngĩ waima haha wakĩthiĩ kũndũ ta Njabi-inĩ, kana nĩ waima haha wathiĩ kũndũ ta Kaguĩ, kana nĩ waima haha wathiĩ kũndũ ta Gĩthũngũri, wathiĩ wakora mũndũ ũcio rĩngĩ ng'ombe egũgwĩtagĩra kana ĩrĩa mũgũthiaga kũgũrana, rĩngĩ ũgakora mũndũ ũrĩa nĩathiĩ thogora nĩawĩkĩra igũrũ mũno gũkĩra ũrĩa kĩndũ gĩake kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩendio. Nĩ tũkoragwo na challenges icio, no nginya rĩu face challenges icio, tondũ no nginya wĩra ũkĩruta, no nginya ũgĩthiĩ ground, no nginya ũgĩthiĩ kwĩ mũndũ wone kĩndũ, tondũ ona gĩkorwo maybe nĩ tũkĩrutaga thĩinĩ wa social media kĩndũ kĩu mũndũ aumĩra, no nginya ũtigĩre nĩ wathiĩ ground harĩa he kĩndũ kĩu. Icio nĩcio challenges iria tũkoragwo nacio, rĩngĩ mũndũ nĩ ũgĩthiĩ harĩ we, wathiĩ ũgagĩkora thogora, rĩngĩ thogora arathiĩ gũkwĩra, arakwĩra kĩndũ kĩu thogora ta maita merĩ ma gũkĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkiuma. Icio nĩcio challenges iria rĩngĩ tũthiaga tũgagĩcemania nacio. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũragũra nĩ ũgũraga ya mũndũ kana nĩ ũgũraga rĩngĩ ũgoka ũgakĩiga yaku ya wendia, yani ta ũrĩa mũndũ angĩgũra kĩndũ ta stock kwa mũhiano, nĩgetha ũngĩona customer ũkĩmwenderia, kana rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩna customer hihi wethete ũgakoragwo nĩakũhete gĩathĩ atĩ ũngĩona ng'ombe ya thogora ũigana ũna no ũkĩngũrĩre, na mbere ya gũkĩgũra hihi mũgĩkoragwo mũkĩarĩtie? Niĩ ng'ombe thiaga he ya mũndũ, tondũ rĩu wĩra wakwa ũrĩa ndutaga, mũndũ nĩathiĩ ũgagĩkorwo nĩ wanjĩtĩra ng'ombe, wanjĩtĩra ng'ombe nĩ ngoragwo hetwo, akorwo nĩ hetwo order nĩ mũndũ, akanjĩra ndĩrenda ng'ombe ĩhana ũna na ĩhana ũna na ĩhana ũna. Ũguo rĩrĩa wanjĩtĩra ng'ombe, thĩinĩ wa ng'ombe o yothe ĩrĩa ũngĩnjĩtĩra, tondũ o customer akoragwo akwĩrĩte niĩ ngwenda ng'ombe, especially reke tuge tondũ mũno ngĩdiraga na ng'ombe cia iria, kwĩ mũndũ ũgũkwĩra niĩ ngwenda ng'ombe ya iria, ndĩrenda iria kuma iria rita 20 mũthenya, ndĩrenda iria kuma rita 30 mũthenya, ndĩrenda iria kuma rita 15 mũthenya. Rĩu hĩndĩ ciothe o rĩrĩa ngũkorwo ngĩthiĩ handũ, mũndũ rĩu anjĩta akanjĩra niĩ ndĩna ng'ombe ya iria kiro 20, he customer nake ũrĩa ũkoragwo anjĩtĩtie rĩu ng'ombe ĩyo. Rĩu ndathiĩ he mũndũ ũcio tũgũthiĩ twarie nake ng'ombe, twaiguithania ng'ombe, rĩu ngĩgĩkwĩre kumania na hau customer wakwa, either customer wakwa no oke kana customer wakwa no akĩrĩhe ng'ombe, njoke ngĩoe ng'ombe ngĩkĩmũtwarĩre nginya harĩa akĩrĩ. Rĩu ũguo nĩguo tũrutaga wĩra, nĩguo ndutaga wĩra thĩinĩ hakwa. Na rĩu nĩ ũrĩ wagũra ng'ombe kũringana hihi na mwendia akwĩrĩte iria rĩrĩa yumaga na ũkenderia mũndũ na ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkarega gũkinya iria rĩu, nĩ ũrĩ wakorwo na challenge ta ĩyo kana thĩna ta ũcio? Challenges icio nĩ tũthiaga tũgakora, tondũ nĩ gwĩkora rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũgũthiĩ ũkore nĩakũhĩngĩca hanini, no mũno rĩu kĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa challenges icio iria tũcemanagia nacio cia ng'ombe ta ĩyo nĩ ũhenirio iria, nĩ ng'ombe mũno ĩkoragwo na karia kanini, tondũ rĩu rĩngĩ ũgũkora mũndũ nĩ egũkwĩra niĩ ngwenda ng'ombe ta ya rita 5 mũthenya, kana ya ng'ombe ya rita 8 mũthenya. Rĩu rĩngĩ ng'ombe ĩyo nĩ ũgũthiĩ ũgakora rĩngĩ tondũ ndwĩhota gũtinda rĩngĩ ũgĩthiĩ gũthia, no nĩ ũkĩrora ng'ombe, tondũ mũno rĩngĩ nĩ tũmenyaga ng'ombe ona ũngĩkĩmĩrora thĩinĩ wayo nĩ ũkũhota ng'ombe ĩno iria rĩa kiro 5, rĩngĩ kiro 3, no ũthiaga ũgakora ya kũhĩngĩca hanini. Ũguo nĩ ũrĩ na kaũgĩ nĩ rĩrĩa kaũgĩ kauga ka ng'ombe ingĩũka ng'ombe ĩyo ndĩmĩone, ũngĩnjĩra iria nĩ ngũkwĩra iria rĩu ĩyo ndĩrĩ, rĩu tũngĩkarania nawe nĩ ngũkwĩra atĩ niĩ ng'ombe ĩno ndĩrona no ĩrutire iri nĩtũkame, ũguo no ĩrĩkorwo ũguo nĩguo mũno. Ng'ombe ona ingĩthiĩ ngore ng'ombe nĩ ngũkwĩra ĩno ng'ombe ndĩngĩkĩria iria kiro 5, rĩu iria nĩ ĩgũkorwo ĩnarĩo. Ĩno ng'ombe ndĩngĩkĩria iria kiro 8, rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩnarĩo. Kana ng'ombe ĩno no ũnjĩre ng'ombe ĩno ĩna iria kiro 10, nĩ ngũkwĩra ca, ĩno ng'ombe no yonire iria kiro 7. Rĩu tũngĩkarania mũno nĩ ngũgĩkwĩra, tondũ niĩ ndinagĩgwĩtĩkia nawe ndũnanjĩtĩkia, nĩ tũgĩkame. Rĩu chacio rĩngĩ mũndũ nĩegũthiĩ kwĩ nĩ ũrĩ wakorwo na ihinda rĩa gũkorwo hihi no nĩ ngwendaga ũkĩambe ũrĩkie hau, tondũ
kiuria kiu tagucokia kana taguthi na mbere amba uriki oro uguo tutaragiria nigetha Ho kwi mundu hakuhi ungienda kuhe wira tondu wi wira-ini ni ta advertisement tukiri no ukene kuheana namba tuwitua kurikia na ki nigetha tugithina kinya riu bingi ngwenda urikiririe riu hau tondu mathina macio ni makoragwo ho muno uguri-ini. Mathina mau no mathina makoragwo ho no riu mathina maria makoragwo ho ma ng'ombe cio riu ya kuma iria ingĩ kiro icio 10 gucoka na thĩ niho ngwenda kuga riu no uthii ukore mundu ni arakwira ati ng'ombe ino ina iria kiro 10 ngakwira ng'ombe ino ina iria kiro 7 riu tungithie riu hatuike ni hekugia ngarari niguo riu nie thie ndina uma aiguo mu customer wakwa nake ndagatigwo akinegena ngukwira tukame no riu gwĩkorwo ni ng'ombe ya kuma iria kiro 20 iria kuma 20 18 20 kwambata na iguru ng'ombe no nginya ngamiru iyo no nginya thibiti cia ndigire ni ndakamirwo njuke rucini tukame okorwo ni ukama maita matatu njuke thaa 7 tukame okorwo ni ukama hwaini njuke hwaini tukame riu iyo no nginya ndigire ni ndahakikisha to na ng'ombe iyo ni gukora mbeca cio cia iguru na ni no nginya ngorwo ndi na utheri wa iria ria ng'ombe iyo uria iraruta. Oh, that's great. Riu ni kuga we ni koragwo ugikagura ng'ombe ukoragwo wirutire nginya kurikia na nigetha muguri waku kana customer waku ukamwenderia wamwenderia kindu kiria kiagirire. Ni customer akwa ngimwenderia no nginya ndimwenderie ati kindu kiu ndina uma tondu ringi kwi customer uthiaga agakwira ni ndiguka kwi ng'ombe ndenda ungurire ng'ombe undehere riu nani kindu kiu ukorwo ni ng'ombe iyo no nginya ndigire ndahakikisha kiria turerana ni ndatigirira kiho kiokorwo ni ng'ombe iria iyo no nginya ndigire ndathibitisha iria riho no ni iria ria kiro 18 20 na kindu kwambata tondu ng'ombe iyo ni gukora ng'ombe iyo mbeguru muno uguo nani ngitwarira customer wakwa no nginya ndigire ndathibitisha iria riu uranjira riho na ni ngigura tondu nani ngwikorwo ngikwirite ndienda ng'ombe na iria kiro 25 ng'ombe na iria kiro 20 ndienda ng'ombe na iria kiro 30 ndigire ni ndathibitisha iria riu riho. Thank you muno Mr. Simon. No tugite wega athikiriria na erori ajumwa diaspora media twi mwena-ini wa uguri na wendia wa ng'ombe cia iria kuria mwena wa gwitu Kenya na muthuri witwo Simon Ngigi ni muruti wira wa wendia wa ng'ombe ngwenda uthii oro na mbere na guthikiriria na ungibatara hihi ukorwo wiria na ni ukoragwo ukibatara ng'ombe no gukigua utariria na uria onawe ungienda kugurirwo ng'ombe ungienda hihi ugurirwo ni mundu wa muthemba ta uria hihi arakiuga thutha wa gucunguca uhoro wa ng'ombe iyo na gwitikira uria arerwo ni mwendia niguo. Bwana Simon ni uri wakorwo hihi na thina wa kugura ng'ombe na mundu ni akwirire umugurire hihi na mbeca ciaku kana ni akoragwo kunete mbeca kana ndakunete no ni akwirwo umugurire hihi agacoka akakorwo ni aga kurikia giathi kianyu kiria mwendanirie nake? Kiria muno twikaga ni undu mutigicane na wa ng'ombe kana ng'ombe kiria twikaga wa ng'ombe ni tugaga ng'ombe ndeko ng'ombe tungithie twarie ng'ombe kana uri urenda ng'ombe uguka unjire ng'ombe ya mbeca okorwo ni ng'ombe ya mbeca ureke thie ndore ndaki ng'ombe ndamiona tugikua ng'ombe tukiruta urimi tutigirire kwi mwene tutigirire ciake cio twamunenga tondu no njitikire ringi ng'ombe ikuo akuo ringi nacio mbeca mwena uria ungi cithie ciage onokorwo ng'ombe ndanagikua no ndikirire ndegikorera hau ati ng'ombe ni iregire gukirihwo ndagikora handu. Okay, no tuthiite wega no go ringi kumwene twakanirora hanini no gacoka ukaiguika. Ni kuri hindi iri wakorwo na thina wa ng'ombe hihi yendetio ya kuiywo kindu kiirwo kindu gitari na mubango ringi family ndiguithanitie na ni makwendeirie ng'ombe hihi ikarehe mathina ni urwagia na challenge hihi ya muthemba ucio? Challenge icio ndire ndacemania nayo na gutuika ningikorete andu aingi korete handu hau na gutire kindu gwati ta kindu gigwitu ng'ombe
Kindu kia mbere tukigura ng'ombe twambaga muciĩ. Ona ũngĩkorwo ng'ombe yaku nĩ ugaga nĩ ũrĩithagĩria nĩ ũrĩ mũgũnda thĩinĩ wa zero grazing, nĩ ũkĩmĩohete na hau mũgũnda kana nĩ ũkĩmĩohete na hau barabara-inĩ, kĩndũ kĩa mbere tũkwĩraga ng'ombe no nginya ĩkorwo muciĩ korwo kiugũ. Wa kerĩ, tukigura ng'ombe kana niĩ hakwa ngĩthiĩ kũgũra ng'ombe thĩinĩ wa muciĩ ũcio no nginya njũri mũtumia mwĩtĩkĩria ng'ombe ng'ombe mũtumia njenereria ng'ombe mũria atĩ mũigua mũthere twarie na gĩkana ũhoro wa kwendia. Tondũ hau nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ magĩthiĩ ũkaigua mũthuri nĩ kwendia ng'ombe kĩahika, mũtumia ndarenda kwendia ng'ombe. Ũkiuga no gũra mũndũ ũrĩa onokorwo nĩ ũgũkora kĩndũ kĩteithia. Tũragũra kĩndũ ingĩkorwo nĩ ng'ombe no nginya ng'ombe ĩkorwo kiugũ. Kerĩ, nĩ mũkorwo mũiganĩirie inyuothe ũhoro wa wendia wa ng'ombe. Mũtumia nĩ aretĩkĩra. Ngĩgĩa mũndũ wahana ta agĩa na ngarari wa gũtiga ng'ombe ĩyo, mwambe mũiguithanie. Mwaiguithania mũkũnjĩta na nĩ ngũka nĩgetha wĩra ũcio ũngĩ. Nĩ wega mũno, nĩ wega, nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ ndaigua nĩ ndutaga wĩra mwega tondũ nĩ wĩra mũkindĩrĩku na nĩ ũrenda kũruta wĩra wĩbangĩte. Na rĩu kũringana na wĩra waku tũgũcoka ningĩ tũkinye o ikinya rĩngĩ rĩa kũmenya thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe nĩ ũkoragwo na maciaro, nĩ ũrĩ na baida, na baida yũkagĩra kũ ũguo? Thĩinĩ wa ruta hĩndĩ ya gũkorwo wĩra ũcio, tondũ thĩinĩ wa wĩra no nginya wĩra wothe ũgĩkorwo nĩ ũrakĩrĩ na baita. Hĩndĩ ĩrĩa ndaruta wĩra ũcio nĩ ngĩcokaga ngagĩũka mĩena yerĩ. He mũndũ ndagĩkwĩra ng'ombe yaku nĩ ngũkĩendia, nĩ twakĩiguithania thogora, agĩkwĩra ĩno ndakĩmĩendia, after gũkĩmĩendia nĩ ũgũkĩne gĩkĩ, nake mũgũri nawe ndakũgũrithia ng'ombe ũgakĩnjĩra ng'ombe nĩ ndagũra na nĩ ndakena, nawe nĩ ũkũnengera gĩkĩ. Ũguo nĩguo rĩu tũrutaga wĩra, ũgoka mwena ũyũ na ũngĩ nake agoka mwena ũyũ, akĩnengera mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩguo ndutaga wĩra na nĩguo ngĩhota gũgĩteithĩka ũhoro wa gũkĩhota gwĩteithia gũthomithia ciana na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo ũcio nĩ wĩra mwega tondũ ũrarĩhwo nĩ bandi cierĩ na gũtirĩ bandi hihi ĩrĩa ya kũgeka kũrega gũkũnengera gĩcunjĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Aca, ona gũtirĩ handũ hakoragwo he ngarari, tondũ kĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũraruta, hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora mũndũ akĩendia ng'ombe yake, hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga mũndũ akĩendia ng'ombe yake, hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ arendia ng'ombe yake endagia hena bata. Na mũndũ ũcio mũkoraga ũrĩa tuonaga thĩinĩ wa ng'ombe majority andũ aingĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo akĩendia ng'ombe ĩkoragwo last option. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ etĩkĩra rĩu kũnyita ng'ombe yake atĩ nĩ egwĩtĩkĩra kwendia. Ũguo mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ hau nĩ akoragwo agĩkwĩra niĩ ndĩrenda ũndeithie haha, ng'ombe ĩno yakwa ĩthiĩ nĩ ũndũ ũhote kũhingia kaũndũ gaka na gaka. Ũguo rĩu harĩa ona hatirĩ ngarari, nake mũndũ ũrĩa ũragũra nake, tondũ rĩu no wamũrutĩra wĩra mwega nake no wamũrutĩra wĩra mwega, ona hatirĩ ngucanio ĩkoragwo ho. O mũndũ wothe rĩu agĩkwĩra ke haki yaku nawe ke haki yaku, nĩ ũguo tondũ nĩ twagĩteithĩka, o mũndũ wothe nĩ ateithĩka. Na rĩu tiga ng'ombe cia iria ũguo, ta mũndũ kwa mũhiano angĩkorwo na ndume kana ng'ombe ĩregete gũciara itakamagwo, icio rĩu ndwendagia, wendaga ng'ombe hihi mũndũ agũthiĩ gũkama? Aca, ng'ombe nyendagia ng'ombe yothe. Ng'ombe yothe nĩ nyendagia, kana nĩ ng'ombe nĩ ya nyama, kana nĩ gacaũ, kana nĩ iria, ng'ombe yothe gũtirĩ ng'ombe itendagia. Tondũ rĩu thĩinĩ wa customer ciothe ngoragwo nao. Tondũ rĩu nĩ ũgũkora kwĩ mũndũ ũrakĩenda nĩ ng'ombe ya nyama, kana mũndũ ũrĩa wanjĩtĩra njĩra niĩ ndĩna ng'ombe ya nyama. Ng'ombe ya nyama no ngũgĩthiĩ gwake njũke tũkĩarie, ndĩrĩ o hau na heraga hau, ngaragwo hau agĩkĩra mũndũ wa nyama haha he ng'ombe, gĩũke ng'ombe ihana ngora hana, agĩũka agakĩgũra ng'ombe ya nyama. Haya, gũkĩrĩ andũ makĩendaga ng'ombe, kwĩ mũndũ onokorwo nĩ ng'ombe iria cia iria, kwĩ mũndũ ugaga niĩ ndirenda ng'ombe ĩrakamwo, ndĩrenda mori ĩtarĩ yaciara, either mori ĩna ihu.
ucio rĩu nake ucio gĩkoragwo mũndũ ũngĩ tofauti. Kwĩ mũndũ nake ugaga ndĩrenda ng'ombe ĩringĩrĩire, ĩtigĩtie mweri, ĩtigĩtie wiki, ĩtigĩtie thikũ kana mĩeri ĩrĩ. Rĩu gũtirĩ ng'ombe ciothe, gũtirĩ ng'ombe iria. Na rĩu tondũ nĩnyonaga media-inĩ nĩ wikagia ng'ombe, ng'ombe icio rĩu ũkoragwo ikĩtie cikoragwo ũgĩciethera agũri tondũ ene nĩ metĩkĩrĩtie ciendio. Ng'ombe yothe ũkuona ndĩkũmĩikia, ng'ombe yothe rĩu ĩkoragwo ndĩmĩikĩtie, ĩyo rĩu already mwene nĩ etĩkĩrĩte, nĩ tũiguithanĩtie, akanjĩra ng'ombe ĩno ndĩrenda ũmĩendie, rĩu ĩyo yothe rĩu ngoragwo ngĩetha agũri. No rĩu gũkĩrĩ ingĩ rĩu nacio igĩthiaga ũgagĩkora nĩ ng'ombe ndakĩmĩona, na we thiaga ũgagĩkora nĩ yagĩthiĩ hau. Rĩu ng'ombe ũgũkora nĩ ndamĩikia tondũ rĩu rĩngĩ ndwĩhota gũkĩhũra mũndũ no ũmwĩre ũhoro wa ng'ombe, rĩu ũmĩikagia, wamĩikia rĩu hau ũgagĩkora mũndũ nĩ agakũria ng'ombe ĩyo ĩhana, nĩ ndĩrenda, reke njũke, kana reke ngwĩkĩrĩre mbeca ũthiĩ ũndehere ng'ombe ĩyo. Ũguo nĩguo njĩkaga. Ndakĩigua ũcio nĩ wĩra mwega mũno ũraruta. Na ngĩgũcokia gathutha hanini rĩ, ng'ombe ici ciagũrwo, yani tũcoke haha ici cia mũndũ ũrenda mori, mũndũ ũrenda kĩrĩ na ihu mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩna, andũ acio matikoragwo makĩmaka kana ĩrutaga iria rĩigana atĩa, kana nĩwe gũthiĩ rĩu gũgĩthondekera ĩrute irio? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkorwo akĩgũra mori, tani rĩu rĩrĩa ngũkorwo ngĩenderia mũndũ mori, nĩ ndĩmwĩraga mori, kũringana na mori nĩ ngũrora mori, ngwĩre mori ĩno no ĩrutire iria kiro 8, ndĩngĩkĩria iria kiro 8 rũcinĩ. Mori ĩno ndĩngĩkĩria ũmĩkamĩte rũcinĩ na ũmĩkame hwainĩ, ndĩngĩkĩria iria kiro 15. Haya, kwĩ mori, nayo mori nĩ gũkwĩra mori ĩno ũngĩgũra, mori ĩno ĩngĩciara, mori ĩno nĩ ũkamĩhingũra rũcinĩ na iria kiro 12. Ũguo mũthenya ũmwe nĩ ũgakorwo ũkĩmĩkama iria kiro 20 kana iria kiro 22. Mori ĩno ũngĩgũra no ũmĩkame iria kuma kiro 28 nginya kiro 30. Rĩu nĩ ngoragwo ngĩra mũndũ angĩnjĩra ũhoro wa mori, ndĩmwĩraga ũrenda mori ĩhana atĩa, ũkwenda mori ĩngĩruta iria rĩigana atĩa. Rĩu nĩ ngũhota gũgũtarĩria na nĩ ngũkwĩra, tondũ rĩu mori icio ciothe gũtikĩrĩ ng'ombe tũtoĩ. Nĩ ngũkwĩra ng'ombe ĩno ĩngĩciara ndĩngĩkĩria iria kiro 15, ĩno ĩngĩciara no ĩrute iria kiro 20, ĩno ĩngĩciara no ĩrute iria kiuma kiro 26 nginya kiro 30. Rĩu ng'ombe icio ciothe nĩ tũcimenyaga, ona ĩtaciarĩte nĩ ngũmenya atĩ ng'ombe ĩno iria rĩrĩ ona ingĩkwenderia, ng'ombe ĩno nĩ ũkahingũra na iria rĩrĩ, ĩno nĩ ũkahingũra na iria rĩrĩ, ĩno nĩ ũkahingũra na iria rĩrĩ. Rĩu before mũgũri angĩenja mori, mwĩraga okorwo nĩ ũrenda, kana ũrenda ng'ombe nĩ yaku, ĩno maya na thogora-inĩ ũyũ, ĩno na thogora-inĩ, ĩno nĩ iria rĩrĩ, ĩno nĩ iria rĩrĩ, rĩu we ũtue itua rĩaku. Aya, no gũkũria kĩũria kĩngĩ, tondũ ndĩroria nĩ ũndũ wa mũgũri ũngĩkorwo hau na no ende kũmenya ũmenyithagio nĩkĩ ng'ombe no ĩkinye ũguo, tondũ ciũria no nginya mũndũ ecirie mũndũ ũcio nĩ ekũndehera ng'ombe ĩyo amenyete atĩa, kana hihi nĩ kũnyoroka kanyorokete, kana nĩ kũnora kanorete, kana gagĩikarĩte wega ũguo gakĩonania dalili no gakĩrute iria, ũmenyaga nakĩ? Thĩinĩ wa ng'ombe nĩguo understand ũguo, no nĩ kĩũria kĩritũ na nĩ kĩũria kĩega. Ciĩkaga ũguo thĩinĩ wa ng'ombe thĩinĩ wa ng'ombe na ũruti wa iria ithiaga na kĩũga. Kĩũga kĩu no ũthiĩ he, ũngĩthiĩ no ũkore kamori nĩ gakuhĩ. Ũngĩkora kamori kau ũrĩa ge gakuhĩ, noguo iria rĩako gatihotaga gũkua iria rĩingĩ. Ũngĩthiĩ ũkore mori, tondũ tũciĩtaga kwĩ ng'ombe short, kwĩ ng'ombe medium, kwĩ ng'ombe ĩngĩ gatagatĩ, na kwĩ ng'ombe rĩu ĩrĩa large, ng'ombe nene. Kamori karĩa kanini kau ona kangĩciara gaciare rita rĩa mbere, ndũngĩkĩria iria kiro 7 kamori kau gakuhĩ. He mori ĩngĩ nene ciĩ gatagatĩ tũciĩtaga medium, no andũ aingĩ moĩ nĩyo ng'ombe ya kawaida. Andũ aingĩ rĩu mona nĩyo moigaga nĩyo ng'ombe ya kawaida. Ĩyo nĩ ũthiaga ũgakora atĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩngĩciara ĩ mori, nĩ ũgũkora nĩ ũkũmĩkama iria kiro 9 kana iria kiro 10. No rĩu kuma na hau ũrĩa ng'ombe ĩraneneha, noguo ng'ombe ĩyo ĩkoragwo ĩgĩkua iria rĩingĩ. Ũguo ũrona ng'ombe nene, nayo nĩ ũkoraga rĩu nacio kĩrĩa rĩu iria rĩngĩ igakorwo ciĩ na hinya nini, tondũ o ũrĩa mori ĩrĩa ĩ nene
thogora wayo nĩ mũnene. Ũrĩa kamori karanyiha noguo thogora wako wĩ mũnini. No rĩu nĩ ũgwĩkora atĩ ũteithio wa mori ĩrĩa nene nĩ mũnene na ũteithio wa kamori gaka kanini nĩ mũnini. Ũguo nĩguo rĩu tũcimenyaga, na ũguo ĩkoragwo sure atĩ kamori ũngĩgũra mori na nĩngũkwĩra ĩno ndũgakĩria iria rĩrĩ, ona wathiĩ wamĩka atĩ ndĩgakĩria iria rĩu. Kĩũria kĩu no acokie wega tondũ nguga ona mũgũri hihi aiguĩte ũguo no athiĩ na orie mũndũ ũngĩ na nĩgetha agĩkũhe wĩra nĩgetha ciũria athiĩ na hitho yake ahithĩte nĩgetha nake aigue tarĩria ũcio atarĩria rĩ kana nĩguo. Na rĩu kũrĩa wendagia ng'ombe mũno rĩ kwa mũhiano ta wĩria cia gwitũ kĩrenganaga na kũrĩa nĩ makũgũragĩra ng'ombe mũno kũringana na ũrĩa magĩgwĩtagia? Kũrĩa nyendagia ng'ombe mũno nĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri, Nyandarua, area rũĩ ici cia Rari, kũndũ gwĩtagwo Kaguĩ, mĩena ya kũndũ gũgwĩtwo Gĩtiha, rĩu icio nĩ part cia Gĩthũngũri. Rĩu nĩ gwĩkora gwĩ kũndũ kũingĩ, okorwo nĩ ta engineer nĩ gũkora nĩ Njabini, nĩ gũkora nĩ kũndũ tũgwĩtaga na gũkũ Kenyatta Road, gwĩ kũndũ gwĩtagwo engineer, woka mwena kwĩ mĩena ya Kaguĩ. Ũguo part icio rĩu part cia gũkũ Kiambu mũno especially Gĩthũngũri, Kiambu kũu kana mĩena ya Rongai, Ikamba, Naroko, kũu guothe nĩ nyendagia ng'ombe. Nĩ wendagia kũndũ kũingĩ, nĩ ndakigua nĩ wendagia kũndũ kũingĩ. Airori a Njũng'wa ya diaspora na no inyuĩ athikĩrĩria nĩ mwaigua twĩna Simon ya Ngigi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na no arathiĩ na mbere na kũruta twĩ wendia-inĩ wa ng'ombe na ngwendaga gũthũrima wega nĩgetha twaranĩrie nake kũrĩa mwena wa Kĩrenga na nĩgetha tũtarĩrie ta ũguo mũraigua na nĩgetha ũmenye hihi no ũbatare kĩndũ na ũngĩkorwo no wĩna wendia ũngĩendia o harĩa ũrĩ nĩ athiaga o handũ o hothe no nĩ agũtwĩra hihi nginya harĩa atangĩkĩra na harĩa angĩgĩkinya. Na ta kwa wendia waku harĩa ũtangĩthiĩ haraihu kana gũkĩra mũhaka nĩ ta nginya kũgĩra kana kwendia? Thĩinĩ wa kũgũra mini thĩinĩ wa kwendia gũtirĩ kũndũ itangĩendia ng'ombe. Kwendia gũtirĩ kũndũ itangĩendia ng'ombe tondũ tũngĩgũithania na mũndũ ng'ombe ũnjĩre kana wĩ kũ, kana wĩ Rondoreti, kana wĩ Gĩthumo, kana wĩ Mũmbatha, wĩ Naroko, gũtirĩ kũngĩendia ng'ombe. No rĩu gũtirĩ kũndũ itangĩendia ng'ombe. No rĩu rĩngĩ gũthiĩ kũgũra rĩngĩ nĩ tũringanaga na area. No ũkorwo rĩngĩ wanjĩtĩra ng'ombe no ngore area ĩrĩa ndĩ na kũrĩa wanjĩtĩra ng'ombe ĩ kũnene. Ĩngĩkorwo ĩ kũnene nĩ ngwĩraga kĩndũ kĩa mbere nyambaga gũkũria kana wĩna thimũ wĩna WhatsApp. Ũngĩkorwo wĩna WhatsApp ngakwĩra ndũmĩra ng'ombe ĩyo. Ndona ng'ombe ĩyo yaku no hote tũthogorane ng'ombe ĩyo yaku ĩ hau, ngũgũtũmĩra mũndũ oke nginya hau ũrĩ. Rĩu agĩũka nĩ egũgĩũka na oke akũgũrĩre. No kwendia gũtirĩ kũndũ tũtangĩendia ng'ombe handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ona korwo no na nja no tũkwendia ng'ombe, gũtirĩ kũndũ tũtangĩendia ng'ombe. No rĩu kũrĩa rĩngĩ gũkĩgũra nĩ gũgĩkora rĩngĩ ng'ombe ĩyo ĩ kũndũ kũnene. Rĩu ĩ harĩa ĩrĩ nĩ ngũkwĩra okorwo na thimũ ya WhatsApp ta ndũmĩra ng'ombe ĩyo, ndamĩona nĩ ngũkorwo ndĩ na ũndũ area nyingĩ nĩ tũkĩrĩ na andũ, nĩ ngũhota kwĩra mũndũ ta thiĩ hana ũthiĩ wone ng'ombe ĩyo na mwene araigona ũmũteithie ũrĩa egũgĩteithĩka. Kĩũria kĩngĩ kĩega na ndaigua ũcio nĩ ũhoro mwega wa wĩra mũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ũgũtũma mwendia tawe kana ũgũtũma mũgũri? Ngũtũma no ndũme mũgũri mũno ingĩtũma mũndũ ndũmaga mũgũri. Tondũ rĩu nĩwe mũkũhotana nake. Ngũkwĩra nĩ mũgũri tondũ rĩu ng'ombe ĩyo ndamĩona, ng'ombe ĩyo nĩ wandũmĩra na ndamĩona. Rĩu kũringana na ũrĩa ng'ombe ĩyo ndamĩona nĩ ngũkũria ng'ombe ĩno thogora wayo nĩ mbeca cigana ũna, tũkĩoya mbeca cigana ũna, ng'ombe ĩno nĩ mbia cigana ũna, kwĩre ngwenda mbeca ici. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũtũmĩra mũgũri oke agũre ng'ombe ĩyo. Okay, nĩ ndanyita. Rĩu kũrĩ mathĩna mangĩkoragwo namo thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio waku hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta ta ũndũ wĩgiĩ transport, yani mĩthiĩre na mĩcokere, nĩgetha ũkorwo nĩ ũratigia kĩndũ gĩa gũgũteithĩrĩria? Kĩrĩa wĩkaga nĩ ũthiaga rĩngĩ nĩ gũkora challenges mũno tondũ kũrĩa rĩngĩ tũgĩkoraga rĩngĩ
kiria ringi ni waima mundu ni agwitira ng'ombe kundu kuna ukora ringi iria mwana cio nicio nyitire ahuthira bara ugicoka gukinya kura mwacoka kindu kira ni mwathie ni mwakora ni muremanirwo riu ni ugwikora challenges icio ringi icio ni tuthiaga tugagicemania nacio ni uhuthirire fare ni umire haha no ume haha uthie njabini ugicoka guthie njabini urakora kindu kiria ukwiraga ugakora tiguo kana kindu kiu mwene thogora no wathie muno riu ugakora riu challenges tucemanagia nacio ni ndakena muno ni ndakena ni twi athikiriria itu na no eroreri ajungwa diaspora media na makiria amwe na bururi wa Kenya ona aria makiri diaspora tondu na mundu diaspora ni igwa no agure ng'ombe na kuria na uria kuthii kumuera ng'ombe na kuringana na wendi wake na kuringana na uria ehaririirie mori ndegwa ng'ombe ya muthemba wothe tondu gutiri ng'ombe Simon atarendia mwena uria wakirenga lari na ni arutaga wira mwega kuringana na uria atariria riu bwana Simon tondu twina eroreri na thikiriria ingi ugenda kumera atia tondu no tuthiite tumirite na ni umahete rogano na ni wa mahe uhoro wa wendia na uguri ugenda kumera atia ngenda kwira rori nyora nini ne tu hanini tu network irathii kana undu goro sorry network irakurira nini ndita kuigua riu kejokere ngenda kwira ngenda kwira waigua turaria rungikorwo na ng'ombe kere korwo na ng'ombe arenda kugura wira ucio ni ngumurutira na ni witite ihinda nene kirutite mia kumi na ngikira 2009 miaka mieru haha tukiri na experience ni njui uguri wa ng'ombe ngikenja ndu kwenda eno nganyenda wira na yeho digiro na tuthite wega thikiriria jungwa diaspora ni mucii munene wa kuria Kenya ni kuri mathina ma network ringi ni thia gakiura ni arathii akora egutaragiria ati hihi we wi haraihu kana hakuhi ungiigua no wende ng'ombe ya muthemba kana uri ungi no mumenyithie na no akugurire na itwarwo nginya haria ukwenda na utume mukui na mundu kumiona uguo ni takuga no toria turagura buroti tukirio kuraihu na tugagicoka tugagikora ni ngure wega Simon ndio kurite na ni ndahota gutariria hanini hihi toria ukwenda gutariria na ni ngwendaga uheane namba yaku na hihi angiko network ni gukirema no gugikuheanira namba kahinda gatakiri kiene hihi ndio kwenda kuheana namba yaku nigetha hihi mundu iria angigukinyira nayo namba yakwa no heana iria huthagira thiini wa rutini wakwa wa wira ni huthagira namba ya 0720 915899 720 915899 nindi ngihuthagira ya Airtel ni 0731 616 337 0731 616 337 iyo mundu angihurira uria wothe angikorwo akienda korwo wina ng'ombe yaku urenda kwendia kana urenda gukigura ng'ombe iyo ni ukunyita na wira ucio no tugukiruta thengio ni ndaigua uhoro ucio ni mwega haria ngumataragiria ni hau ngukiugaga toria ukwenda gutariria network yora ati mundu wi haraya na hakuhi agikienda ng'ombe no akwaririe
na nä å kå må gå rä ra diaspora no anjarĩrie ngũmũgũrĩra anjĩre ĩrenda ĩgũthiĩ nginya hana, ũcio wĩra wothe nĩ ngũruta na ndigĩre nginya nĩ yaki. nä mwakiuga å rä a gå kä mwä raga nä neti wake ratå rengarenga hanini må tikanoke kä må rona kwä na tå mathä na twä tå twa kwaga kå iguithania na tå thiä te wega. ä no nä njång'wa diaspora media, na tondå network nä ratå giagia hanini na nä mwaigua å ruti mwega wa wä ra å rä a Simon araruta na arutä te kuma 2009 nä guo nä mä aka kä hä ri ena experience ya kå ruta wä ra å cio. nä ahoyaga må ndå å gä kä enda kä ndå, å ngä enda kwendia ng'ombe yake, å ngä enda kå gå ra nena thogora wa wendia na ũgũri, na nä egå kå rutä ra wä ra å cio. Bata nä å rä a må gå kä iguithania nä getha å kä mwe må cara wake kuma mwena å yå na mwena å yå å ngä, nä getha nake agakä ona kä agå teithia ciana rä rä oimagara kå mwethera ng'ombe kana gå thiä gå kwenderia ng'ombe. marä twa makwa njätagwo John Mungai, må mbä kia wa njång'wa diaspora media kå rä a må ciä må nene wa Alabama, Birmingham City, United States. Nake bwana Simon tå gå kä aranagä ria nake mwena wa kå rä a kä renga mwena wa rari, na nä arutä te wä ra mwega, na nä njå nä tå gå thiä na mbere na kwaranä ria rä rä a network ä rä korwo ä kä rä njega. Ingä nä ndä rä kä mwä to nä ndä rä kä mwä toro haha nä getha tå thiä na mbere na mä ario, na nä mwakä igua nä arutä te wä ra wa bata, na Ngai nä akå må rathima harä arä. Simon Ngai akå rathime na nä agå kå he agå ri, na nä njå Ngai nä egå tå teithio na ithuä, na we wä harä å rä hihi å ngä kä enda kä ndå ta ng'ombe kana å gå ri na wendia, macio mothe nä mawä ra make. Na hau nä ho tå gå kinyia gaturumo show itå må thä kana ka interview itå na Simon Njega na Simon Ngigi, ndä ramwä ta Njega na nä Ngigi, nä må kå gä a na å rekeri å cio. Na nä tå kä aranä ria rä ngä må gä e na wä ra å rä mwega, na ndå kariganä rwo nä gå subscribe njång'wa diaspora television mwena wa YouTube, na nä thengiå we å rå magä rä ra show itå, we å tå twä session yaku ya mbere. Ngai akå rathime oro harä arä no thiä na mbere na gå tå support, na Ngai nä egå kå rathima. Rathima oro harä arä na må gä e na hwainä mwega.